Aratani da soka Tugame akamiki Turaga jururite Ateke saria thayo Athayo taroneka Yukio no ukinatu Aguthaitha Jane tondu ni ndiraiguire Yurendaga kwita iguru. John Waithaka Mwangi na oikaine muno na ritwa Waithaka Wa Jane na icaine ikuhenie wateire ringi aretwo Karaiku Master aciarirwo Mathioya kaunti-ini ya Murang'a mwaka-ini wa 1998 ni kuga 1998 na uguo ni kuga ari na ukuru wa miaka itanyihiire 26 kana 26 na aciaritwo ari mwana wa mwisho gatagati-ini ga ciana 8. Waithaka Wa Jane atigeire thukuru mwaka-ini wa 2016 ari kirathi gia form 3 na agiuka kaunti-ini ya Nairobi kuria aikaraga kwa muru wa nyina Rwathi Wa Jane. Waithaka Wa Jane ambiriirie thabari yake ya waini aritwa muhuri wa marebe na gita kwetukira mundu wa muteithagia muno uikaine ta Mr. Patu wa Gathoni. Ona gutweka ario aria age othe anyina ni mainaga Waithaka Wa Jane niwe oroneka gukorwo arurumete industry ya waini na mururumo munene. Waithaka Wa Jane egwatire ngumo nene kuhetukira nyimbo ciake cire igweta inene ta wangecimwo na nie kumosha Kiunuhu Karaiku hega thabari na ari na roicaine ikuhi muno makiria ruretwo nyumete kuraya tatiri wa Kiuru na uguo ni kuga Waithaka Wa Jane atukanagia ciothe cia muthongotho na cia kigoco. Waithaka Wa Jane ndaragiriria muno family yake kana muturire wake nenda-ini cio kinyaniria. Ona gutweka thiini wa interview imwe ari ceceni-ini ya Kameme ni erika kuga ati ni ari mutumia uria atagwetire ritwa na ndari ahithuria thura wake kuri muingi na gwa kahinda gaka kuri na muhuhu ati Waithaka Wa Jane na mumemerekia wigwateire ngumo nene muno muthoni wa Kirumba uria ni mumemerekia wa tafarira ya canjamuka ceceni-ini no ya Kameme marina ndugu yake wendo undu uria aya eri matari mekira mukonde. Mwaka muthiru mweri wa kanana Waithaka Wa Jane ni erega kwandika ndumiriri mutambo-ini wake wa Facebook iria andikite Liam goodbye son rest in peace na agitumirwo ndumiriri nyingi muno cia kumwikira hinya ona gutweka andu mari na ciuria nyingi citaiciagia anja. Waithaka Wa Jane na muthoni wa Kirumba makoretwo marituno-ini twa andu aingi wakahinda gaka kuona ni makoretwo makioneka ndumo-ini na show-ini itiganite iria mekaga hamwe na ndumo cia kabagara cia ceceni ya Kameme FM guthie megithi mari hamwe oro hamwe na gukorwo magitindania mari hamwe maita maingi. Ario anyina na Waithaka othe ni aini mudota kamwana wa Jane, Rwathi Wa Jane, Fauru Wa Jane, Erija Wa Jane na John Wa Jane na hari hindi mahuraga ndumo mari othe hamwe mahinda kwa mahinda na mari nyimbo itiganite ta Riboti, Flora, Tumikuru na ingi nyingi. Waithaka Wa Jane ni brand ambassador na influencer wa kambuni itiganite ta Kabagara, Odibet, Petans oro hamwe na Fanaka Real Estate. Matuko mahetukangu ni kwari na miario ya atiriu kumaya gukorwo ati Waithaka Wa Jane nioete kanya ka muthamaki wa mugithi kana king of mugithi gicigo-ini kia Mount Kenya uria gutwikaga ni muini Samido na gukigia na njatokano ikundi kimwe gikiuga ati uhoro uyu ni wa ma na wari angi makiregana na uhoro uyu wothe. Hihi ri we woni waku ni uriku wigie king of mugithi? Waithaka Wa Jane ni ekite kolabo na muini Wanja Sali rwimbo rwitagwo Wendo Kiriga na ni umagira kaingi ndumo-ini cia aini aria angi kumanyitirira na ni ari thiriti ya hakuhi muno nao.
Waithaka wa Jane umete family-ini ya Gikurino kuona ugaga ati ona ni mohagwire batene magikura no macokire guciruta na nionekaga ni ari thiriti njega muno na mami wao uria wetagwo Jane na baba wao ni mutigaire James Mwangi uria wahurukire Waithaka wa Jane ari munini undu uria ahithuririe hindi iria aragia thiini wa YouTube channel ya Diaspora Media. Waithaka wa Jane arerembukire ta mwaki wa mafefe kihinda-ini kia pandemic ya COVID-19 thutha wake kuguciriria andu aingi muno hindi ukite tabarira-ini ya thondeketwo ni mumemerekia Njogu wa Njoroge yetagwo Bizraha na thutha-ini ucio akianjia gwitagwo maredio-ini na ma-TV-ini ni andu ta Nyox wa Kata, Joy wa Macharia na nginyagia riu anyitiriire ithenya ria umwe wa aini aria mariuge muno a mugithi. Na ru ni rugano runini rwa muru wa Jane uria wi ngumo muno kana uria wi gwatire ngumo muno thiini wa industry ya wini wa mugithi wa Gikuyu Waithaka wa Jane. Na Waithaka wa Jane egwatire urumiriri munene muno thiini wa nenda cio kinyaniria kwambiriria kurio gwo mutambo-ini wa YouTube tondu ngirora nyimbo ciake ni cigwatire views nyingi muno kuma kuri nyimbo ta wangeshimwa na nie kumosha hega thafari na ndioi hihiri thiini wa nyimbo iria ciothe Waithaka wa Jane ainete ndurikurwe rugukenagia itikira kundigira comment hau ujire ni rwimbo ruriku wendete rwa muru wa Jane. Waithaka wa Jane ni ndakorwo kumenyithia aciareirwo gicigo-ini kia Mathioya kaunti-ini ya Murang'a ari na ukuru wa miaka itanyiheire 26 na ni mwana wa mwisho kana last born muciini kwao na thukuru atigire mwaka-ini wa 2016 ari form 3 akiingirania na Wayne kuria afundithirio kuhura marebe oro hamwe na gita ni muini kana mundu wikaine ta Mr. Patu wa Gathoni na ririkana Waithaka wa Jane atanaingira kuina nyimbo ciake abite gukorwo ari muhuri wa marebe uria wahuragira aini aria angi marebe amenyeka muno kana tabata mwaki wa mafefe kana nyeki ihinda-ini ria murimo wa COVID-19 kuria etitwo kana ekinyetie thiini wa tabarira ya thondeketwo ni mumemerekia Njogu wa Njoroge yuikaine ta Bizraha na kou nikuo andu mamumenyeire na njira nene agituika ni aretagwo maredio-ini ma-TV-ini na ririkana ni njio nawe no wikire wira nyimbo cia Waithaka wa Jane ithakagwo kundu guothe kuma ngongo na ngongo ni irabu-ini nduthi-ini micii-ini ya andu oro hamwe na kundu kuria kungi guothe kana nyumba-ini ciothe cia ikeno. Riu ni rugano runini rwa muini uwikaine ta Waithaka wa Jane uria ni muini wa mugithi na hoetekera kunjira kana hihi ri mawoni ma andu kana uge wa andu uria gutwikaga ati Waithaka wa Jane ni egwateire title ya the king of mugithi kana muthamaki wa mugithi na ririkana gutwikaga ati kanya kau gakoragwo kanyitirirwo ni muini Samido uria koineire nyimbo ta ndire mutwe mwega murata wa Ngai muthoni wa wendo wishama na iria ingi ciothe ri itikira kunjira kana hihi nima Waithaka wa Jane ni egwateire title ino ya king of mugithi kana hihi ri no cio ungineyo nguga ya gukorwo ari king of mugithi thiini wa wini wothe wa Gikuyu. Itikira go subscribe kulike na gutiga comment gukugwo wa Victoria Waititu oro hamwe na kuhuraga kambi niguo kamenyaga maria marathi na mbere na gukunuka na nginya hindi wengi tugucemania wirore. Tana